Nĩ mũthenya wa mwambĩrĩrio mũroreri wa Kameme TV. Maya nĩ mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Mbere ndaya twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie mohoro-inĩ ma matũũra-inĩ. Thutha wa tharĩka na ngahĩha cia makĩria ma ciumia igĩrĩ kũgũmĩra mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu thayũ nĩ ũracokererio oro kahora ũmũthĩ thukuru ikĩhingũrwo. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga gũtharana kũnyitwo mbaru ũkabi-inĩ. Mbeca icio iria nyingĩ ciĩna ateti, na rĩu mũteti oka agagĩ take advantage. Impression is created that political leaders are not believers. Na mawoni ngũrani kwĩyumĩria thutha wa atungatĩri kũgiria ũteti kũhũragĩrwo makanitha-inĩ. Ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Reke tũmenye ũrĩa bũrũri wa tinda ũkĩgariũra. Ningĩ Ngari wa Kamau na twĩkire na wagaki wa Muthoni tũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ya Laikipia. Namba nene ya arutwo mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia ndĩnacokereria mathomo ona thengia wa ũgitĩri na thayũ kwambĩrĩria gũcokereria mwena ũcio, na honge cia ũgitĩri gũkorwo ikĩhũra birigiceni kũhĩtana na arĩa marathararia thayũ mwena ũcio. Arutwo 20 harĩ 500 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olmoran nĩ ũtumekinyirie thukuru, gũkĩrĩkana angĩ nĩ marĩkĩtie gũthama na aciari angĩ magĩtigĩra gũtwara ciana thukuru itikahithũkĩrwo, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratũtarĩria. Thutha wa hahũ na ciagago kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ, mweneni wa thayũ mwena wa Olmoran kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ wambĩrĩirie kuonekana, ona gũtuĩka thukuru nyingĩ iria irahingĩtwo mwena ũyũ itinacokereria ũrĩa kwagĩrĩire kumana na guoya wa kũhithũkĩrwo. Harĩ arutwo 500 arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ wa mũthingi wa Olmoran, no arutwo 20 macokereirie mathomo, angĩ makĩrĩkana nĩ marĩkĩtie gũthama na kũrĩra tharĩkĩra rĩrĩ, nao angĩ metigĩrĩte kũhithũkĩrwo. Gũkũ thukuru wa Tumaini ũcũngĩrĩirio gũthamĩria arutwo kanitha-inĩ wa Gatoreki kwa ihinda, na ũgitĩri uma mũgacĩrithie na njĩra nene. Wanakuwa tu shule lakini wanafunzi wako wanakuja, lakini sasa naona leo at least kuna signs. Kwa primary kuna grade 1 and 2, so wengine wako upande huu, the others wako the other side. Mwalimu anang'ang'ana tu na hao kidogo kidogo, kwa sababu even the number si ile kubwa sana. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya nĩ orĩtie andũ arĩa matarĩ maretĩkĩra gũcokereria mĩciĩ-inĩ yao gwĩka guo, amu ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ũtukũ na mũthenya, na mĩhang'o ya kũheana irio onayo nĩ yambĩrĩirie. Ile shule tano ambazo ziliathirika kabisa, zote ziko na walimu, ingawa pia haijakuwa ni 100%, lakini kila shule iko na walimu wamerudi. Na pia kwa hizo shule tano, shule mbili ndizo hazijaresume masomo vizuri. Mergwit kuna wana, asubuhi tutarudi kwenda kuangalia, lakini kulikuwa na wanafunzi wawili tu. Inatengeneza jina gani? Natembeya nĩ athingatĩte aikari kwaga wagagu o wothe wĩgiĩ ũgitĩri, amu thirikari nĩ ĩhotorete kurugucania kona ciothe iria irecirĩrio ekinaĩ gũkorwo mehithĩte, na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthoga thayũ wa mũingĩ. Wazazi waregeshe watoto shuleni, kwa sababu wasipofanya namna hiyo watoto wanachelewa na masomo. Tumehakikishia kwamba kuna usalama wa kutosha, walimu wako kwa shule, wapeleke watoto shuleni na tuwapatie chakula wakikuwa kule kwa shule. Gavana wa kaunti ya Laikipia Nderitu Mũrĩithi nĩ aikĩtie rĩtana kũrĩ aikari a mwena ũyũ arĩa nĩ arĩithia na angĩ nĩ arĩmi gwĩtĩkĩra kũheana gĩtĩo nĩguo gũtigĩrĩra ngahĩha ta ici ireyumĩria nĩ ciarigĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ Laikipia, reke rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Nakuru. Aikari a matũra marĩa marigicĩirie kĩrĩma kĩa Longonot mwena wa Naivasha nĩ mathiĩte na mbere kũrekereria mateta kumana na mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ ngarĩ o ũndũ ũmwe na hiti na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Kũringana na aikari aya rĩu maraikara na hahũ kumana na ũgwati ũrĩa makũrĩire maitho na mũno makĩria ciana nini iria irokaga gũthiĩ thukuru mathaa ma tene. Bataru wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Nĩ aikari kuma mwena wa Longonot Naivasha kaunti ya Naikuru magĩtara hathara ĩrĩa marokete gũtũngio nĩ ngarĩ na hiti iria rĩu ikoretwo ikĩhithũkĩra ũhiũ wao o mũthenya. Kũringana na aikari aya handũ-inĩ ha kiumia kĩmwe tu kĩhĩtũku nyamũ ici iria nĩ ũgwati nĩ ciũragĩte mbũri na ng'ondu itanyihĩirie 20. Kunaye chui ambaye amesumbua sisi sana, na sasa tayari jana alikula mbuzi 3 na wamekufa, na hawa mbuzi walikuwa tegemeo la huyo mama. Nilipofika kwa nyumba yangu nikafungua gate kama kawaida. Venye niliona nilipata mbuzi zangu ziko nje ya compound, nikapatana na nikaona fisi. Venye tu nilifungua ikaniangalia. Baada chui sorry. Baada ya muda kidogo ilirudi ikarudi upande wa nyuma na ikaruka ikaenda. Ningĩ aikari aya nĩmagwetete atĩ rĩu ũgwati wa hathara nĩguo makũrĩire maitho kuona ingĩ mehokaga ũhiũ wao nĩguo kwĩmathĩra umithio. Wamezoea kula mabuzi, wamekula kama boma 3 ama 4 hivi, na shida tunao, serikali iko na hatuna usaidizi tumepata hata kidogo. Kuna shida sana kwa ajili hiyo gari ilikuja hapa iliua busi 3, na hata ikiua busi sasa watoto na wanaamuka asubuhi wanaenda usule watakuwa wanapitia wapi? Asa sisi tuko na uoga sana. Aho makĩria nĩ kũrĩ ciana nini cia thukuru iria irokaga thukuru-inĩ itiganĩte mathaa ma rũcinĩ tene. Rĩu aciari makiuga ciana ciao ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene. Hapa watoto wanatokaga saa 12 kwenda shule. Sasa chui kama atakuwa anatokea saa hizo watu wataenda, ama chui ndio ameachiliwa alinde curfew. Rĩu rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka rwa KWS nĩ ruorotetwo rũkĩrĩkana kwaga kwĩringithia thengia ya mateta kĩondorita marĩa makoretwo magĩkinyio nĩ aikari aya. Niliwapigia tagia asubuhi mwendo wa saa 12, na vile niliwapigia hakuna yeyote alinijibu. Walikuwa wananiambia nigoje nigoje nigoje, wengine wakaniambia wako kwenye mkutano. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rekwa nĩ Bataru. Reke tuikare riboti nĩ oro ĩngĩ kuma mwena wa Naivasha na mũbango wa kũnyitithania reri gatagatĩ ga Kenya na Uganda waya kũrĩka ihinda rĩtarĩ kũraya thutha wa mĩhang'o ĩno kuoneka ĩnyitithĩtio thing'a na njĩra nene. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Kimani wa Ngũnjiri aratũtarĩria, reri ĩno nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na umithio mũnene na mũno makĩria kũrĩ mũingĩ wa matũra marĩa mamĩrigicĩirie. Icera-inĩ rĩake thĩinĩ wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo mwena wa Maĩ Mahiũ Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro Kevin Desai augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrehĩka harĩ gũkinyanĩria ũkuui wa mĩrigo kũhũthĩra mĩgithi gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, na ũguo mũbango wa kũnyitithania mabũrũri maya merĩ waya kũrĩka ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Simultaneously, the Ministry of the EAC, the East African Community, has been working on various protocols and policies and master plans, and these include the EAC Railway Master Plan and the EAC Priority Road Network Policy, as well as the EAC Priority Airports Project. Desai augĩte atĩ harĩ na ũhũthũ mũnene wa kũhũthĩra reri ũkuui-inĩ wa mĩrigo kũringithania na ũhũthĩri wa barabara iria cikoretwo cikĩhũthĩka kwa ihinda iraya. All with a view of complementing our efforts to ensure that the interconnectivity and the work we are doing within the context of Kenya's participation as chair within the EAC has a profound commitment and capability for all other countries to appreciate and enjoy. Hamwe na ũguo thirikari yugĩte atĩ mĩhang'o ya wĩra ĩrĩthiaga na mbere mathaa-inĩ mothe gĩcukĩro-inĩ kĩa Mombasa na Maĩ Mahiũ, ĩno arĩ yo njĩra ĩngĩ ya kũnyihia mũhatĩkano wa mĩrigo. Of course, the potential is much greater. The issue here is that more stakeholders and actors need to realize the full potential of shifting to such a system, and thereby investing in greater market access for the benefit of that industry. Gũkinyĩria rĩu gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa Mai Mahiũ nĩ kĩamũkĩrĩte container citanyihĩire 11,000 kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 64% kĩa mĩrigo ĩno arĩ nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na ũguo, gĩcukĩro gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩamũkĩra maĩ ma kũigana nĩguo gũtigĩrĩra hatirĩ mĩhang'o ĩrarũgama nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ. 64% of usage has been both local and domestic, and 30% transit and 6% transshipment. The ICDN at Naivasha handles 4,000 TEUs, which is essentially a container. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgĩtigana na riboti ĩyo ya Kĩmani wa Ngũnjiri, mũroreri wa Kameme TV, reke twambe tũikĩrie oro hanini tu nĩ tũgũcoka na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ no gatithio tũtwekĩra nĩ tũracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matuu Town View Phase 2 ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matuu Town. 50 by 100 ĩtĩkia kana ũrege nĩ 120,000, ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703 554433 kana 0704 554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Penta Mabati athondeki na endia a mabati ma kĩrĩu. Rĩu twĩna wabici njerũ haha Penta Business Center, Ruiru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Kamĩtĩ. Wenda kwĩgũrĩra mabati, tũcerere wabici-inĩ citũ kũrigania na Shell Petrol Station. Ũtungata witũ nĩ ũgacĩrithĩtio nĩguo gũkũhe mweke wa gwĩthurĩra mabati marĩa makwagĩrĩire na thogora mũbacĩrĩre. Ataaramu aitũ makũrengagĩra mabati kũringana na saizi ĩrĩa ũkwenda. Watua nĩ kũgita, wĩcirie Penta Mabati tondũ tũkoragwo na mabati ma kũgita nyũmba yaku kĩũmbe ya gũikara, estates, ona nginya nyũmba nene cia makambuni, na nĩ tũkũheaga warranty ya mĩaka 15. Marĩhi nĩ mabacĩrĩre tondũ ũrĩhaga deposit ya 50%, balance ũkarĩha twakinye mabati haku nja. Nĩ tũheanaga free delivery guothe bũrũri-inĩ. Nyumba nĩ mabati na mabati ni Penta. Mama yao, angalia mikono yangu imeparara. Ala, aibu gani mwenzangu? Kwani umekuwa ukitumia sabuni gani ya unga? Unahitaji sabuni na laini kwa mikono. Unaona Ariel mpya inayeyuka haraka na ni laini kwa mikono yako huku ikiondoa madoa sugu. Na mikono yangu ni laini na safi. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ twagĩcokererio rĩngĩ mũroreri wa Kameme TV, reke tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ ariũkĩtie iroto cia anake erĩ a nyina ũmwe na matirĩ aciari arĩa mwĩhoko wao ũrahwererekeire nĩ wagi wa bithi harĩ gũthiĩ na mbere na mathomo mao ma university. Samuel Shoba na mũrũ wa nyina Anthony Muriuki mekire kĩgeranio gĩa KCSE no makĩhĩtũka wega na magĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Moi na Maseno, no kumana na wagi wa mbeca kĩroto kĩao kĩrakirie kũhwererekera. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Hĩndĩ ya icera rĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩ Mũmbi wa Igũrũ mwena wa Kavuti gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũthũrima waki wa thibitarĩ ya Kavuti kiumia kĩhĩtũku nĩguo amenyithirio ciĩgiĩ anake erĩ na arĩa nĩ a nyina ũmwe no matirĩ aciari na matikoretwo maingĩrĩte thukuru-inĩ wa university ona thengia wa gũkorwo mekĩte wega kĩgeranio-inĩ. Na Cristiano Ronaldo. Ndeto ĩno ĩgĩcũngĩrĩria gavana aringwo nĩ tha nĩ rũgano rwa aya erĩ na akĩĩrutĩra kũmarũgamĩrĩra kĩmathomo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna. Niĩ ta gavana no nemwo nĩ kũthomithia ciana ici. Ona kaba ndarĩre mĩthenya ĩrĩ kana ĩtatũ, school fees yao nginya rĩrĩa makarĩkia university nĩ niĩ ndeyoya. Na to school fees ona mbeca cia gũthiĩ cukuru, transport, pocket money ciothe nĩ ciao cia gavana. Nĩguo nao mamende mena mũciari nĩ ndona makĩgeria kũnyinĩra vau makoragwo makĩririkana Ngai nĩ aiguaga mahoya. Samuel Shoba na mũrũ wa nyina Anthony Muriuki makoretwo magĩikara na cũwe ĩndĩ mathomete na thĩna mũingĩ ona rĩmwe gũkorwo matarĩ thukuru kumana na wagi wa bithi no gĩkĩ gĩtikoretwo arĩ kĩremithia kũrĩ o amu kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE magĩire na grade ya B+ na Shoba agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Maseno nake mũrũ wa nyina Muriuki agĩtwo thukuru-inĩ wa University wa Moi. The deeds are so mighty that even if we go ahead and study, we still do the same thing to others who need our help. I promise to put a lot of effort there in school, and if God wills, we'll make it. Muthenya wa ira nĩguo kĩroto kĩa erĩ kĩrakinyanĩire thutha wa gavana wa Igũrũ kũgerera minista wa gĩthomo James Kinyua Mũtugi kũmatwarĩra ceki. Gĩthomo nokĩo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga, mwana wa ngoriai na mwana wa aciari matũre na makinyanĩre na magakinya vandũ metha-inĩ na keki-inĩ ĩrĩa tugaga ya bũrũri mabote kũgayana na makũrie na matware bũrũri na mbere. Ihinda-inĩ o rĩu gavana wa Igũrũ nĩaneire kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 100 kĩa basarĩ mwaka ũyũ, kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ-inĩ iria itehotete. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie mateta nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ hamwe na gũthũka gwa barabara nyingĩ mwena ũcio. Andũ aingĩ mwena ũyũ makoragwo makĩrora ũrĩmi igũrũ harĩ kwĩyonera mbeca, ĩndĩ arĩa mahotete kwĩyenjera ithima cia maĩ na kũrĩma indo nini gũciumĩria gũcitwara thoko ũkoretwo arĩ thĩna mũnene ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratũtarĩria. Aya nĩ aikari a Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩa no gũteta marateta nĩ ũndũ wa wagi wa barabara o ũndũ ũmwe na kwaga maĩ ma kũigana kuona aingĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki o tiga kwĩyenjera ithima cia maĩ. Aikari aya maugĩte ona thengia wao gũtũũra meragĩrwo barabara njega hamwe na ya rami ya kũmateithia gũtuĩkania matũũra matiganĩte, kĩu gĩtũire kĩrĩ o kĩroto kũrĩ o. Ithuĩ tũtirĩ tuona itinga rĩa ngirĩnda gũkũ ona kamondi tũtirĩ twakona. Na kũrĩa aikari makoretwo makĩona maĩ manini ma kũmahotithia kũrĩma indo nini na maĩ, wagi wa barabara ũgakorwo ũkĩmauna moko kuona imwe cia indo ciao ithũkagĩra mĩgũnda-inĩ ona kana gũkinya thoko irĩ ithũku, nake mũrĩmi agatigwo o agĩtara hathara. No twereirwo nĩ tũgwĩkĩrĩrwo rami twĩkĩrĩrwo nĩgetha irio citũ ihotage gũkinya thoko itarĩ thũku. Aciari a gũkũ athuri na atumia arĩa akũrũ nĩ monete ona handũ ha kũracĩrio mbũri kana ng'ombe kana ona njohi nĩ maugire ona nĩka mũndũ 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 ũramarũmbũiya nĩ kaba maracĩrie bunda nĩ tondũ bunda nĩcio ciamateithagia. Mateta ma aikari aya mokĩte o rĩrĩa atongoria na anyiti itemi harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio wa Ndaragwa macakaĩte kwĩgucia harĩ gwĩkĩrwo kwa rami barabara-inĩ nene ya kuma Kariamu Kaka Shamata o nginyagia mwena ũrĩa ũngĩ wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Koretwo tukirwo ni guthondekwo dam kuria rugongo kirima-ini na no tuge uhoro ucio teng'erio na ihenya. Mundu awoira giti handu hakwa oka akiuga demu iyo ndinginyuo maĩ macio matingĩnyuo Ndaragwa, njuge wega biũ maĩ macio marĩ na intake ithatũ. Intake ya mbere yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo Ndaragwa town, Intake ya kerĩ yarĩ ĩkĩrwo handũ hetagwo gwa Kũng'ũ, na intake ya gatatũ yarĩ yũke mairo 4 ĩthiĩ Nyahururu. Atongoria aya matetete makiuga itũũra rĩrĩ rĩa Ndaragwa norĩo rĩtarĩ na barabara ya rami ĩtuĩkanĩirie na kũgomania aikari thutha wa mwako wa barabara ya rami kuma mairo 4 nginya Kariamu gũthata thikũ nini tu thutha wa mwako ũcio kwanjĩrĩria. No rĩrĩa mũthenya tukaheo rami ya kuma Ndũgino gũthiĩ mairo 4 na iria ingĩ ciĩ Ndaragwa ya kuma gĩeterero yambate nginya Bĩthi, yũke rupu ĩyo yũkĩte ũguo yũke umĩrĩre harĩa ha Mahĩhu, andũ a Ndaragwa nĩ ithuĩ tũkũhe bũrũri ũyũ wa Kenya irio. Na atongoria arĩa makoretwo makĩnyotera iturwa cia ũtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ makoretwo makĩũria gwĩthemana na kũingĩria ũteti harĩ tabarĩra cia ũkũria. Bũrũri wa Kenya nĩ wamũkĩrĩte njanjo makĩria ma 200,000 mũthemba wa AstraZeneca kuma bũrũri-inĩ wa Poland. Njanjo ici ikĩamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũheani wa njanjo ndagĩtarĩ Willis Akwale, kũrĩa ĩtanyĩtwo gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wa Kenya ũhotete gũkorwo ũthecete andũ gĩcunjĩ gĩa 3 harĩ 100 arĩa andũ mirioni 2.2 mamũkĩrĩte njanjo ya mbere, na andũ makĩria ma 800,000 nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra njanjo ya kerĩ. Wanjiru wa Boro na riboti ĩno makĩria. Nĩguo bũrũri wa Kenya ũhote gũkorwo ũng'ethanĩire na kĩng'ũki gĩa COVID-19 wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũthecete njanjo andũ mirioni 30 kana gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ 100 kĩa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Na ĩta njĩra ya gũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya gũtheca Kenya ingĩ njanjo ta ũrĩa kwahoteka, bũrũri wa Poland nĩ ũheanĩte njanjo 210,000 mũthemba wa AstraZeneca kiumia-inĩ gĩkĩ. Bũrũri nĩ ũtanyĩte kwamũkĩra njanjo ingĩ mirioni 1 mũthemba wa AstraZeneca. Kaunti-inĩ ya Nairobi, aikari nĩ mareyumĩria na njĩra nene gũkorwo makĩamũkĩra njanjo, na kũringana na Major General Mohamed Badi augĩte nĩ mongereire ceceni cia ũthecani wa njanjo kuma ceceni 39 nginyagia ceceni 155 nĩguo gũtigĩrĩra aikari nĩ mahota gũthecerwo njanjo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nao. For your active role in the COVID-19 vaccination efforts, which I've just seen for myself, and as we were briefed, the hospital has vaccinated over 16,000 people. And this has definitely contributed to Nairobi's performance over other counties, with over 8% of its population now vaccinated. Badi akwaragia hĩndĩ igongona rĩa kũrugũria kĩganda gĩa gũthondeka rĩera rĩa oxygen thibitarĩ-inĩ wa MP Shah gũkũ Nairobi, kũrĩa mathibitarĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtigĩrĩra nĩ meharĩrĩirie kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ wa COVID-19. Further, and in response of the growing need, we have employed novel methods to procure and operate oxygen plants in Kenya. These include supply of pulse oximetry, investing in stable oxygen supply chains, manufacturing, and increasing institutional capacity. We have done centralized piping system. This means that from the machine, the oxygen is piped to the wards, to the critical care areas, to the COVID wards, and to our theaters, to the entire hospital. So you do not need to have cylinders in order to supply your patients. But the oxygen comes from the plant ready. We call it a medical grade oxygen. Akenya nĩ morĩtio gũthiĩ na mbere na kwĩnyitia mũthiori harĩ gũthingatithia mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, makĩria arĩa matathecetwo njanjo ya kuororohia mũrũrũ nĩguo gwĩthema namba ya Kenya arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 kwambatĩra. Rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 ũrathiĩ na mbere na kwĩyenjera mĩri gũkũ bũrũri-inĩ, noguo mathibitarĩ maingĩ marabatara gũkorwo marĩ na rĩera rĩa oxygen, amu arwaru aingĩ marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ marabatara rĩera rĩu ĩta njĩra ĩmwe ya gũkorwo makĩhonokio mĩoyo yao. Ngĩribotera Kameme TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Boro. Tugetigana na riboti mũroreri wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie tũgekĩre gaturumo mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Ona cihanda thaa 3 no tũgũcoka oro rĩngĩ na mũtambũrũko wa mohoro. Ningĩ tũnũngari wa Kamau Na ndigĩkiuma nyika, tũgĩkiuma na wagaki wa Muthoni. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wekĩra deposit ya ciringi 995,000, Optiven nĩ tũrakũhe free washing machine oro ũguo tũhũ. Aria na ithuĩ.